Nĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 100 ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari a itũũra rĩa Bibilioni Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru naruo amu makoretwo magĩthiũrũkio nĩ wabici ya mĩgũnda mwena ũyũ kũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 3 matirĩ maheo taitũ ciao. Matongoretio nĩ Pius Njoroge ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, aikari aya maugĩte ona thengia wao gũkorwo marĩhĩte ciringi 50,000 kũrĩ abithaa mũnene wa mĩgũnda nginyagia rĩu matirĩ maheo taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ tũtiũgũrĩte gĩthothaitĩ, no twĩragwo no mũhaka ithuothe tũrute mbia cia survey nĩgetha tũkaheo taitũ twĩ hamwe. Rĩu tũgakĩũria arĩa marutire mbia cia taitũ, tondũ nĩ twĩtagio 50,000 na ingĩ 16 igoka 66, kĩrĩa gĩtũmaga matikaneo taitũ ciao na tũtiagĩũkĩte twĩ ngurubu, o mũndũ agũraga mũgũnda na njĩra yake. Tũtimenyaga kana nĩ handũ hakoragwo haihithanĩtio tondũ tũkĩrwo tũrerwo taitũ nĩ iroka, taitũ nĩ iroka. Rĩu makoretwo makĩrwo marĩhe mbeca ingĩ ciringi 16,000 nĩguo maheo taitũ, ũndũ ũrĩa kũringana nao nĩ mũgarũ wa watho. Nĩ tuonete ta tũrahenio na ta no ũtunyani wa mbeca. Tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka kũndũ na kũndũ kũrĩa tũngĩetha ũteithio witũ. Na nĩ tũkinyĩte handũ tũkona ũteithio witũ nĩ ũhanĩte ta ũringĩte ihiga. Na tondũ mĩgũnda nĩ twagũrire rĩ, o taitũ noyo tũregete kũheo rĩ, ona tũtirĩ na thirĩ wa kũrĩha mĩgũnda rĩ, kaĩ raici witũ na mũnyinyi wake matangĩtũnyitĩra ũhoro ũyũ magĩtũteithĩrĩria ũhoro ũyũ wa taitũ? Tũtirĩ na thirĩ wa mĩgũnda, thirĩ nĩ tũrĩhĩte wothe. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũthuthuria ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere wabici-inĩ ya mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.